Mwere wa Kameme TV nda gushokeria gatho na niwega ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithwe waino wa muthenya wa Umuthi tucerete nginyagia kauntine ya Nyeri na nigetha tukorwo tukirora tu mwaka uyu wa 2020 uri ukoretwo ukihana uhoro-ini wegie maundu matiganite na muno makiria uhoro wegie besha na uririkane kuma kinguki gia Covid-19 gioka guku bururi-ini uria andu aingi makoretwo magithinika na aria mahutirio muno ni ruhonge rwa Mabengi kana Sacco gukorwo makirwo ati mabai mutiganene mutige gutengeria andu ni uhoro wegie maroni taithereria imembers ya nyuma korwo magika maundu matiganite na nikio muthenya wa Umuthi tucerete kaunti-ini ya Nyeri tugacerera Sacco emwe iriyoikaine ta Biashara Sacco kuria tugukorwo tugicemania na muikariri giti wayo uriyoikaine ta Joseph Kamau nigetha akorwo gitumenyithia tu na tukorwo tugitaukirwo ona tukiingira mwaka wa 2021 we wita muigithia kana we wita mukenya ubatiĩ gũtigĩrĩra atĩ ciringi yaku ĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ. Thengiũ mũno Mr. Kamau nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na hihi tũkĩambĩrĩria no ũkĩambe ũgĩtũgeithia na ũgeithie mwĩrĩrĩ wa Kameme TV. Nĩ wega, njĩtagwo Joseph Kamau wa Jamuku, nĩ niĩ chairman wa Biashara Sacco Society Limited, na njuge ndĩna gĩkeno ngĩgeithia mwĩrĩrĩ wa Kameme TV na makĩria ona inyuĩ kĩmwamũkĩra gũkũ Nyeri tondũ ithuĩ tũkoragwo gũkũ. Juge Biashara Sacco ni biashara na makiria ma miaka 10 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũtungata wa financial business twambĩrĩirie 2006 na ihinda rĩu rĩa miaka 10 nĩ tũhotete kũhingũra branch 10 ihinda rĩu rĩa miaka 13 tondũ nĩ tũrĩ thĩinĩ wa Nyeri County, twĩ thĩinĩ wa Laikipia, twĩ Embu, twĩ Kiambu, tondũ twĩ na branch Thĩka na twĩ Nairobi. Nĩtũhotete ho kwambĩrĩria agencies na satellites iria tũthiĩte nginya mwena wa Kajiado kũrĩa Kitengera, tũgathiĩ mwena wa Nyahururu kũrĩa mairo inya, tũgathiĩ mwena wa Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga, na kwoguo nĩtũthiĩte tũkĩheanaga motungata macio ma mbeca na tũkĩrĩ na members makĩria ma 100,000. Thank you, Mr. Kamau. Mwaka uyu wa 2020 inyue ota bengi kana ota bengi yothe ĩrĩa ĩheanaga motungata megiĩ mbeca kwa njĩra nguhĩ, mwaka wa 2020 kũringana nawe kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩokire, nĩ maũndũ marĩkũ mwekaga rĩu mũtekaga, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwarũmagĩrĩra rĩu mwambire gũtigana nayo, na hihi nĩ COVID-19 yacenjirie atĩa sector especially ya Sacco? Juge o mwaka ũkĩambĩrĩria nĩ tũkoragwo na plan ya maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka mwaka ũcio, na mwaka wa 2020 wakinya no twacemanĩtie na tũgathondeka plan ya ũrĩa tũgũkũra mwaka ũgĩkauga ũthire maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka. Tũgatanya nĩ tũkũhingũra branch njerũ, tũgatanya nĩ tũkuongerera customer itũ na marũni moyo maingĩ gũkĩra marĩa makĩoetwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona tũgatanya nĩ tũkuona faida nene makĩria. No gwĩkinya mweri wetatũ rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ gĩatangathirwo, maũndũ mothe magĩcenjia, tondũ gwĩkinya ta mweri wena nĩguo ũndũ ũyũ waingĩrire mũno, rĩrĩa andũ aingĩ a biacara na makĩria biacara cia mĩkawa matuĩkire nĩ makũhingĩrwo, na biacara cia mba, biacara cia andũ a matatũ makĩnyihĩrio ũkui wao. Andũ aingĩ arĩa moete marũni kahinda-inĩ kau nĩ mathire na makĩambĩrĩria kũremererwo. Ũndũ ũyũ ũgĩũka tũtionaga tarĩ ũndũ ũgũikara kahinda karaihu, twarĩ na kaũndũ wa gũka mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩtatũ, macoke maũndũ macoke back to normal. No ũndũ ũyũ nĩ waikarire kahinda karaihu mũno, na kwoguo ihinda-inĩ rĩu maũndũ marĩa maingĩ tuonire nĩ atĩ, wa mbere, thirikari kana andũ arĩa magĩtũroraga, tondũ nĩ tũkĩroragwo nĩ andũ metagwo SASRA, o ta ũrĩa bengi nayo ĩroragwo nĩ Central Bank, nĩ twerirwo tũgerie tũtikae kũharacia andũ na tũgerie tũma understand, na noguo tũngĩekire, tondũ ta ithuĩ Biashara Sacco tugaga we are your financial partner, kwoguo tũpatinĩte nawe ũtuĩke nĩ wagĩa thĩna tũtingĩgũikia nja. Na kwoguo andũ aingĩ nĩ mokire, na andũ angĩ mokaga marũgamĩrio marũni, na hau mbere ĩyo tũtiarĩ na experience kana gwĩciria rũni no rũrũgamio. Kwoguo nĩ twaforcirwo nĩ circumstance. Kĩũritũ kĩu nĩ gĩatũtũmire twĩcirie nĩ atĩa tũngĩhota gũcenjia mawatho maitũ nĩgetha twĩtĩkĩrie, ona gũcenjia system citũ cia computer nĩgetha tũgĩe na ũndũ ũngĩtũma
mundu no arugamirio runi rwake mweri umwe mieri eri mieri itatu na nigo twekire na kwoguo ni twarugamiri andu o tugicirigete gwikinya mweri wa mugwanja wetatu mweri wetatu wa mugwanja undu ni uguthira na undu ni wakuira kahinda karaihu kwoguo kire twekire kinene ni kurugamiri andu maruni ari angi tukamongerera ihinda akororo no arurwa miaka itatu tukahe mundu na miaka itano no watho kuringana na policy ile twari nacio ciauga garuni rutingiriho na ihinda rikiritie miaka itatu no tondu ne kwari tuhari no nginya tungiongereire ihinda riu nigetha tuhote gutethiriria mundu uyu nigetha ndakae wituika wa kuhotwo na nyue ni mwaheana services icio kana mwamba kurugamiria andu acio maruni inyue mwita sako ni kuga ati besha cianyu uria muranaga inyu ni mwatwikire affected na mwa affectirwo na njira teri kuhi hindi iyo twarugamiria mundu ucio wambere kiria kiora ni faida ona koro hii ni turatanya ni igacoka guka thutha-ini ri gwa kahinda kau faida yanyu ni yamba kwaga kiria kingi ithuĩ ta Biashara Sacco twekire ni tucokagiria ngai ngatho muno ni ati turi na aruti a wira 190 na adwa shugana ramero ngokenda gutiri mutu twarugamirie to twariga gwa twarugamia mundu athia geke atia kugo kire mekire tondu ingi aitu hakuhe nuthu yao ni andu marketers ere mathia gucerera andu kuria makimoyagira besha kire mekire no guthia kuria andu makirora kire kinini marona makamoera nigetha moke mamatwarie bengi nigetha tutikate rugame biu kire kige twekire ni kuhingura agency cio igwa dauga nigetha tuteithie andu aya kira kenini urona ri tondu ndungiuma wirini waku utware ciringi 100 bengi nigetha ciringi icio igana no wone hari oguike na ihenya na iguteithiririe gukwamuka hari okwamite na odoge bwana chairman ogirora kaingi kaunti ya Nyeri haingi yao ni arimi na oga kuri na ahuri ya biashara na oga kuri na andu aingi muno makoretwo magika maundu macio nurona hihi na kinguki gikitwe na kio makiria ma meri nana ni urona hihi riu ta andu aya mambitie ku adapt makamenya ati riu kinguki gikuo no tuthukume na njira ici no tuhote riu kwambia gwicokia muoyo tondu na no tuikare na kio nginyagia mwaka uyu ungi ukite andu ni mambitie hihi ni mwambitie kuona mogaruruku na andu magitikira na andu riu makiambia gucokereria tugataini mafegi njuge oritorio wabita kugenia ati kinguki gigi kia hutiri andu othe nginya arimi tondu na warima irio ciaku na uthia kwendia ikario mikawa ni yahingirwo uthia kwendia irio ikario macukuru ni mahingirwo koguo nginya arimi ona makuria irio ciao itiari na gwa guthii koguo ni kia hutiri andu aingi muno no kuma mweri wa kenda ni turona andu ni mambiire gucoka tondu akorwo ni andu a mikawa ni ukuona ni mambiirie gucoka ona akorwo maticokete na njira iria nene ni ukuona ni mambiirie guthii magicokaga no kuona ona mundu mwamuri ciathii wira runi rwake ni ukuona ni ekuhota okorwo ni ihinda mwamwongerera akorwo ararĩha ciringi 100,000 ciringi 100,000 koguo ni turathii tukionaga ni kuracoka akorwo ni andu a matatu ukuona ni mambiirie gucoka biacara-ini ciao na koguo twina mwihoko ati thutha wa ihinda ritari haraihu tungitikira ugwathika nigetha kinguki kinyihe kana githire maundu ni magucoka back to normal kiuria kingi bona chairman uhoro wigie Biashara Sacco na maundu matiganite na uria mukoretwo inyu mukiheana motungata mwaka-ini ucio kana kihinda-ini kiu kia murimu uyu andu riu ni mambitie guka kuoya rũni andu ni mareyandikithia ta memba erũ ne andu ni maretikira kana andu mambire gwikira post makiuga rekei twambe turugame kuringana na inyui ni andu no marathii na mbere na mũtugota wa hau gatene ihinda riu ngugite ria kuma mweri wena nginya mweri wa mũgwanja marũni maroyagwo nuthu ya uria twabangite okorwo twabangite kuheana marũni ma ciringi mirioni 200 o mweri ukona turaheana ringi 75% no ihinda-ini riri marũni mambiirie gucoka tondu andu aingi aria marakwamuka kuma biacara-ini ni marenda kuoya marũni nigetha makwamure biacara ciao iria ciarũgamire aria nao rũni rwake arari ciaduirwo nigetha ongererwo time tondu ona wamongerera time na gutiri na mbeca aguthii kwambiria wira nacio ni arori ongererwo mbeca ciganona nigetha ahote kwambiria haria atigeire tondu o ta uria na ithuĩ twagĩire na recovery plan onao ni turamateithia mundu agoka gutuonia wega nĩkĩ arenda gwĩka nigetha ahote kũrecover
kuma situation ile yali kaide nilaka na kuthina mbere na rĩu tũngĩrora ũhoro wĩgiĩ wa njiko na ningĩ wewe wĩ mũtaarani wa mathabu na nĩkĩo ũhetwo gĩturwa kĩu wajiko wa Nyeri kana ona wajiko harĩa hothe angĩkorwo arĩ sako kaingĩ nĩ ũkoraga mũno nĩ ciretĩkio nĩ andũ aya makoragwo makĩona mbeca nini na andũ a kũrĩa gĩcagi-inĩ na maũndũ matiganĩte ũtaaro waku kũringana na maũndũ marĩa we wathoma wĩ ta mũndũ ihinda rĩu rĩothe ũngĩtaara mũigithia atĩa mũndũ wothe mwonjoria kana mũigithia no nyende kũmũtaara atĩ ũikare ũkĩmenyaga no ũke ũtukũ ũtarĩ mwega na kwoguo ona rĩrĩa rĩothe ũraiga mbeca kana rĩrĩa ũreka biacara ũkagere kuona nĩ ũraigĩra mũthithũ tondũ andũ aingĩ arĩa matanahinyĩrĩrĩka mũno nĩ arĩa mũndũ araĩ na kamũthithũ gake aigĩte tondũ kũringana na sako nĩ kũrĩ watho ugaga mũndũ angĩenda mbeca ciake iria aigĩte no nginya aheane notice na cikare ta thikũ 60 ĩyo nĩ mĩeri ĩrĩ no ihinda rĩu rĩrarĩ iritũ rĩ watho ũcio nĩ twacenjirie atĩ mũndũ nĩ arokaga akandĩka marũa akauga kana no aheo mbeca ciake aka request o nĩ kũũria na handũ ha gwetererio thikũ 60 ũkona thutha wa ciumia igĩrĩ mũndũ nĩ aheo na ũkona mũndũ ũcio ndanahinyĩrĩrĩka kwoguo ingĩenda kwĩra mũndũ rĩrĩa mũndũ araruta wĩra nĩ agerie kwĩigĩra mũthithũ tondũ nĩ gũkaga ũtukũ ũtarĩ mwega ningĩ ona ũngĩthiĩ wĩrwo nĩ warũgamĩrio rũni ũmenye nĩ ta ũrĩa rũĩ rũngĩhingĩrĩrio na nĩ rũĩ rũngĩhingĩrĩrio rĩ githĩ maĩ matikambagĩria kũiyũra na rũgongo ĩrĩa makahingũrĩrwo no magaikũrũka kwoguo ndũgakenerere mũno kwĩrwo nĩ warũgamĩrio tondũ ona kĩrĩa kĩarũgamio no ũkarĩha tondũ gũtikĩrĩ hĩndĩ kĩngĩtuĩka nĩ kĩorĩra tondũ rĩngĩ ti gitũ na kĩa members na tũkĩmũrĩka rĩngĩ mwaka wa 2021 ona andũ marĩ na mĩbango yao na mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũngĩ kĩng'ũki kĩrĩ oho na andũ aingĩ makĩrũga mwaka maugaga rĩngĩ no meciria atĩ kĩng'ũki gĩtigakorwo kuo 2021 tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2021 andũ mabatiĩ kũmenya ũndũ ũrĩkũ na inyuĩ rĩngĩ mwĩta sacos mwĩharĩirie atĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ aya mũrakinyũkania nao makinya marĩ mothe nginyagia ndagĩka ya mũico Nĩ tũrĩ na mĩbango mĩingĩ mũno ĩrĩa tũbangĩte nĩ ũndũ wa kũingĩra ihinda rĩa mwaka mwerũ wa 2021 na noguo tũrenda kũũria andũ aitũ atĩ mũndũ agĩka ũndũ ndageke ũndũ atarĩ na mũbango onakorwo nĩ recovery ĩyo banga kĩrĩa ũrenda kwambĩrĩria tiga kwambĩrĩria ũndũ na njĩra nene tondũ ũngĩambĩrĩria ũndũ na njĩra nene ũcoke ũhĩngwo noguo kũgwa mũno kwoguo tũrenda andũ mũndũ etĩkĩre kwambĩrĩria hanini ũhane ta wacoka magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha wambĩrĩrie rĩngĩ ũhote gũthiĩ kahora na nĩkĩo ithuĩ kĩrĩa twĩharĩirie gũteithia andũ na nĩ twambĩrĩirie nĩ mũndũ akorwo arenda gwĩka biacara already nĩ twengĩjĩte nĩ twethete athomithania kana atarani a kĩbiacara ũgoka ũgaikario thĩ ũkauga kĩrĩa ũrenda gwĩka na mũgeka mathabu mega na ũgakĩmenyeka ũratageti ngurubu ĩrĩkũ kana nĩ kũ ũrenda gũtwara indo ciaku iria ũrenda kwendia ndũgakorwo ũrathiĩ gwĩka biacara thĩinĩ wa biacara ĩrĩa ũrona ĩna andũ aingĩ gwĩka biacara kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ ũtikĩgũteithia tondũ ũngĩona biacara ĩrĩa yũmbĩrĩirwo mũno we nawe wathiĩ kuo wathiĩ o kũiyũrĩrĩria andũ makĩria na kwoguo noguo biacara ĩkũnyiha mũndũ akageria gwetha kũrĩa kũrabatarania ũtungata wake ũrĩa arenda kwambĩrĩria na nĩgetha akahota kwambĩrĩria tondũ bũrũri ũyũ kanona thĩinĩ wa kaunti ĩno kwĩna kũndũ kũingĩ mũno andũ marabatara motungata ma mũthemba mũthemba na korwo mũndũ nĩ ethe atarwo wega rĩ auge kĩrĩa nakĩo rĩ no ahote gwĩka kĩndũ gĩtagwo feasibility study na ahote kuonio nĩkũ angĩhota kũheana service ĩyo na ĩbataranie na ahote gũthiĩ na mbere gũkĩra ũthiĩ ũgeke kĩũndũ kĩrĩa kĩrekwo nĩ andũ arĩa angĩ Minista wa kĩgĩna ũkuru ya tani matukũ mathiangu nĩ erĩga kuga atĩ akenya meharĩrie nĩ ũndũ wa mwaka wa 2021 mũritũ ona gũkĩra mwaka ũyũ wa 2020 thirikari kana KRA mũthenya ũngĩ nayo tũraigua mauga atĩ relief ĩrĩa kana ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti akenya harĩa marengetwo mothe nĩ megũkorwo magĩcokereria mwaka ũkĩte wa Januari akenya aingĩ nĩ arĩa mateire mawĩra aingĩ nĩ arĩa marengirwo mĩcara aingĩ nĩ arĩa ona matamenyaga rĩu ũrĩa gũgũthiĩ na mbere Kenya kana thirikari nene nĩ ũrona hihi ta he gũkorwo na thĩna kwambĩrĩria gũcokereria maũndũ macio mothe na rĩngĩ akenya maremwo nginya nĩ kũiga mũthithũ maũndũ macio mothe wagweta nĩ maũndũ ma kũrehe moritũ maingĩ mũno
tondu kwanza uhoro ucio wa igoti nitaguthi gukama ngombe tari na iria tondu mweru muri he magoti haria murambite kuiguira tha hanini mukaregererio na ni mane hachoke tondu ni twakirirwo president ni asaina watho ucio kuguo ni turona ni ugucoka ucio ni undu umwe kuhinyiriria andu mari ahuria biashara ona mari aturi a Kenya tondu mundu uyu urari ha igoti igoti riu ritiri hagwo ni mundu wa biashara riri hagwo ni mundu uria aratungata koguo mwaka uyu ni ukorwo wi na uritu mwingi muno na no turie thirikari oguo yaringitwo ni ithakahira-ini kau ri ona riu korwo ni kuhoteke ri ni mathio magikagia maitho kwanza murimi uyu wa thi mundu uyu wa mucara utakirite ngiri 25 ri ni ekwenda aroro na ritho riatha tondu mundu ucio angiheo mbeca icio icoke ituike ni ciarengo 30% na ukona mundu ucio ndarikirwo atirwo koguo niguo gukorwo na moritu maingi muno na nitukienda ta ahuria biashara ona ta institution financial institution tuthiĩ na mbere kwĩhotora tondu murigo uyu ti muhuthu na rĩngĩ ũngĩrora bwana chairman ũhoro wĩgiĩ nginyagia kuongererwo kwa indo na mathogoro ũrĩa mathiĩte na mbere makĩongererekaga rĩngĩ kũrĩ inyuĩ mwĩ ta ene sacco na maũndũ marĩa mothe mũkoragwo mũgĩka ma mwaka gũkinyanĩria kĩroto kĩanyu na maũndũ matiganĩte he handũ thirikari ĩramũhĩnga nĩ tũrahĩngwo tondũ ta rĩu ũngĩtara magoti marĩa tũrĩhaga thĩinĩ wa sacco twĩna magoti ta matandatũ nĩ tũrarĩha andũ excise duty ũgĩũka kũruta mbeca ciaku harĩa nĩ tũrarĩha arutia wĩra nĩ marĩha pay as you earn nĩ tũrarĩha corporate tax ya 30% na nĩ tũrarĩha VAT yo ta andũ arĩa angĩ nĩ tũrarĩha license twĩna license ya county government na twĩna license ya SASRA ũngĩtara magoti macio na mangĩ itanagweta no ũkore mũrigo ũcio nĩ mũnene mũno koguo korwo thirikari nĩ ĩthondekete kũgĩa na one stop shop ĩhanĩ ta supermarket ta kĩndũ akorwo nĩ magoti macio mothe magaturanĩrwo atĩ ũkĩingĩra biacara-inĩ nĩ ũramenya gĩkĩ nĩkĩo ngũrĩha na maũndũ makwa mothe makorwo mathirĩte no rĩu nĩ tũgoti tũnini no ũkore nĩ ũkũrĩhĩte gaka wariganĩrwo nĩ gaka penalty ĩrĩa ũkũhũrwo nĩ nene mũno icio nĩcio ininaga andũ tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrona ihinda ritũ rĩrĩ thiru bwana chairman na hihi kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ aigithia anyu kũrĩ akenya marĩ othe na hihi ndũmĩrĩri yaku ya mwaka ũyũ tũraingĩra no nyende kwĩra andũ aitũ tũtigakue ngoro tondũ ngai arĩ o hamwe na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe rĩrarĩ iritũ ũguo kĩrĩa kĩratũmire maũndũ mathiĩ na mbere ti tondũ tũrĩ ogĩ ti tondũ nĩ tũrĩ kĩo no makĩria nĩ tondũ ngai arĩ kuo na nĩ atũĩ mũno koguo nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ rekei twĩhoke ngai tondũ ita rĩtongoretio nĩ ngai rĩtihotagwo tũthiĩ na mbere kwĩmenyerera na makĩria ona harĩ maũndũ marĩa tũragĩtarwo nĩ ministry ya health magwĩkĩra maski gwĩthamba moko mahinda maingĩ keep distance na nĩgetha tũhone ũrĩa tũngĩhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩthire na twĩre mũndũ thiĩ na mbere kũigithia na ndũgakue ngoro tondũ ũtarĩ nĩ mũigĩre na twĩna mwĩhoko atĩ ũtheri witũ rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na nĩ ngwĩhoka onawe nĩ ũgũkorwo na mwaka mwerũ mwega mũno makĩria thengiũ mũno tũkiuma na chairman Joseph Kamau kuuma kwa Biashara Sacco gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri na wakĩiguĩra ũrĩa ũgĩbatiĩ gwĩka mwaka mwerũ ũthiĩ na mbere na kũigithia mwaka mwerũ ndũkauge atĩ mathĩna marĩa ũkuo giginyana harĩa ũkũhota nginyagia ũtigĩrĩre nĩ wakinyanĩra thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ